Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ yambagĩrĩrio thinacara na mohoro, tũgathoma mawoni manyu, SMS cianyu, tũkamuramura magathĩti, tũgacoka tũkarehe ageni thĩinĩ wa studio. Na mũgeni witũ wa mbere ũrĩa tũretire na aretĩkĩra gũkĩra rũcinĩ na heho nyingĩ mũno noke studio kũria ciũria na gũcicokia nĩ Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni, mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa kũrĩa kaunti ya Nyandarua, kwa mũndũ ũrĩa ũrani direct mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo John Carter wa Njohi. Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni, geithĩka na gũkũ kwĩna kura ciaku. Thank you, ndacokia ngatho nĩ kuoneka rũcinĩ Nĩguo. Rwa ũmũthĩ program ĩno ya Inoro rũcinĩ. Karibu sana. Na no ũcokia ngatho tondũ nĩ mahinda mega ma kwaranĩria na eroreri maũndũ marĩa matwĩgiĩ na kũgeria kwĩragwo ko mũgĩkũyũ na mũkabi nĩ maragia matingĩarũire. Koguo andũ makĩaria mbara nĩ ithiraga. Nĩguo, nĩguo. Na njiguaga gũkĩra kwaria nĩ kwendana, kwaria nĩ kũiguana. Na mwĩroreri nĩwe ũkũndeithia ndereti-inĩ ĩno, ciũria iria ngũria mheshimiwa o ũndũ ũmwe na maoni marĩa ngũthoma. Mwĩroreri, ĩtĩkĩra tũtwarane ikinya gwa ikinya. Andũ a Ndaragwa, ciũria ciakwa no ngũria mheshimiwa, no tũkwamba ũkĩanjia na maũndũ ma bũrũri. Namba ya SMS nĩ 2248. Na mũgetĩkĩra atĩ mwathura mũtongoria aingĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, nĩ macokaga magathiĩ makaheo wĩra ũngĩ wa gĩbũrũri, ta wĩra ũrĩa Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni ahetwo wa gũkorwo nĩwe chairman wa kũrũthĩrĩria ũrĩa gatiba ĩrarutithio wĩra, matigio na mĩeke ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Mheshimiwa Kĩoni, reke twanjie na cia bũrũri. Na mũthenya ũrĩa tũkĩmũramũra ngathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji, tũrakorire atĩ mũrenda mbeca cia ritaya cia deputy president imuramurwo. Kawatheka. Nĩ tondũ rĩmwe ndeto iria andũ a ngathĩti no mandĩkaga kaũndũ o karĩa kangĩtũma ũhoro ũthomwo na wendio. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na mũndũ wĩtagwo auditor general Ouko ũrĩa waritaire, na arĩkia kũritaya nĩ akorirwo arehete ikaya bunge rĩa kũria maũndũ marĩa arona magĩthiĩ na mbere arĩkia kũritaya matitwaraine na marĩa na ũgwati ũrĩa akoragwo enaguo thĩinĩ wa wabici kana onaga rĩrĩa arutaga wĩra thĩinĩ wa wabici. Na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, Ouko nĩ agirĩrĩirie mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri ciywo, na arĩa maiyaga nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ arĩkia kũruta wĩra nĩ ainũka gwake na ndarona arũmĩrĩirio kũmenyererwo nĩ andũ arĩa mangĩmwĩka ũru nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria maiye rĩrĩa arĩ wabici. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩake, na rĩarĩ ihoya rĩagĩrĩru tondũ nĩma angĩkorwo nĩ agirĩrĩirie mũndũ aiye 7 bilioni okorwo nĩ cia ndemu na kana ũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ atũraga na mang'ũrĩ. Na rĩrĩa arĩ wabici arĩ mũgitĩre, arĩ mũmenyerere, kũrĩa guothe ũrĩa wothe athiaga nĩ akoragwo amenyereirwo. Arĩkia kũritaya, Akehererio. Athiĩ mũgũnda-inĩ kana kũrĩa athiĩ akakorwo arĩ o wiki. No ũrĩa arĩ ona mang'ũrĩ. Na ũrĩa arĩ ona mang'ũrĩ na arĩ o thirikari-inĩ arĩ ona hinya ũrĩa arĩ naguo. Agakĩũria atĩrĩrĩ, wabici ĩyo ĩngĩaga kũmenyererwo, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo mangĩaga kũmenyererwo nginya mauma wabici, rĩrĩa marĩkoragwo wabici nĩ marĩkoragwo makĩririkana atĩrĩ, nĩ ngauma gũkũ na ndauma ngakorwo ndĩ nyiki. Koguo no aremwo nĩ gũtũteithia arĩ wabici nĩ tondũ wa gwĩtigĩra ũrĩa gwakorwo kũhana Aoima. atarĩ wabici. Ĩĩ, ĩĩ. Ihoya rĩu nĩrĩo rĩatũmire tũrore maũndũ marĩa mũndũ ekagwo arĩkia kũritaya, na gatagatĩ kamo tũgĩkĩrora make na tũkĩona mbeca iria makoragwo makĩheo ta mũcara, tũtigwĩciria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhutia ciake, tondũ aheagwo 31% ya mbeca iria akoretwo akĩrĩhwo rĩrĩa arĩ wabici cia o mweri. Ũrĩa o mweri o mweri, o ũrĩa o mũndũ o ũrĩa ũngĩ wothe wa thirikari ekagwo. Koguo hau tũkĩona hatikĩrĩ na ũndũ wĩna ũgwati. Nĩ twarorire ndeto ya insurance cover, kĩona family mũndũ no akorwo arĩ na thĩna mũno tondũ angĩkorwo kwanza wandĩkĩtwo ũrĩ mũndũ mũnini wabici icio na nĩ ugĩte atĩ warĩkia gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩruta wĩra wabici ĩyo, ũkũmĩruta wĩra kahinda ka mĩaka 6 na ndũngĩandĩkwo rĩngĩ kũu, na nĩ hinya mũno kuona wĩra nja ya wabici ta ĩyo. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩkorwo maragwĩkũa, tondũ ona rĩrĩa ũgĩka wabici ĩyo ndwagĩrĩire gũkorwo wĩna biacara ingĩ ũraruta. Koguo ndũkona atĩrĩrĩ, Na wabici ĩna maũndũ maingĩ. Ĩĩ, thutha-inĩ nĩ njega ũkĩmĩrora, no ũngĩingĩra ũrĩ mũndũ mũnini na ũkorwo wĩna ciana nini, ciana ciaku ona no ũremwo nĩ gũthomithia, no iremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire kuoya wĩra Ũrĩa warutirwo mĩaka 6 warĩ na ũgwati mũnene mũno, ũgĩteithia bũrũri na njĩra nene mũno, no kumanagia na hau gĩcoka gũthiĩ gũthĩna. Rĩu mũkona atĩa? Tũkĩona nĩ wega maũndũ macio marorwo, na tũkĩona mũcara o ũguo thirikari ĩkĩte ta andũ arĩa angĩ nĩ kwagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩyo tũkĩrora watho ũcio twakorereire atĩ kwĩna perks ciĩkuo, ciangĩ iheanĩtwo, no kona mbeca ici imwe nĩ ciaheanirwo nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ ngwĩciria tondũ nĩ wagweta ũhoro wa deputy president, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti wa mbere ti deputy president William Samoei Ruto. Aca. Acha, nĩ wabici ya deputy president na nĩ wabici Ti ũrĩa ũikarĩire thaa ti ici. Ũrĩa ũikarĩire thaa ici. Tũraria ũhoro wa wabici ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩa ĩgũkorwo kuo, wabici cia vice president. Twĩna korwo twĩna vice president ndagĩka ĩno marĩ o muoyo, mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka, mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi, marĩ o kuo, na twĩna prime minister ũrĩ o kuo, twĩna constitution office holders angĩ makĩrĩ kuo. Tukona ta wabici imwe ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno, na nĩ wega kũrora ũrĩa irathi wabici ya chief justice, maũndũ ta macio, tondũ rĩrĩa wĩrĩtwo atĩ nĩ waritaya na nĩ ũrĩheagwo 80% ya ya mũcara mũcara waku. Na nĩ ũritaire. 80 percent. Percent. Ũguo nĩ kuga akorwo ũrarĩhagwo mũcara wa 1 mirioni, Yes, ũkarĩhwo ngiri magana ngiri manana 800 ũrĩ o wĩra. Handũ hau we ona ũtaũtambarũkia rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakwamba kũria atĩ atĩa. Na to ũguo wiki, ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, tondũ Kenya Gazeti ĩyo ndĩnayo haha, no onakorwo ndigũkiũĩ ndeto icio nĩcio tũrĩũka kwaria, ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa maũndũ macio mangĩ mothe, mũndũ ũcio aheo maũndũ mararigithia mamwe marĩ gũteithia na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ waheo 80% mũcara waku, ũgacoka ũkaheo lump sum ya mbeca Kamanjĩka. ciaku, kamanjĩka ka mbeca cia mwaka mũgima, cia mweri ũhũrĩtwo mwaka mũgima, tamu iria ũkoretwo kuo, kamanjĩka. Ũguo lump nĩ sum. Kuga atĩa atĩ mweri? Nĩ kuga angĩkorwo nĩ tokorwo ũkoretwo tamu igĩrĩ kana igĩrĩ cia vice president, mũcara wa mweri ũmwe koyo ũkahũrwo times 12, ũgacoka ũkaigwo times 2. Hey. Ũguo nĩ mbeca, kamanjĩka nĩ gagũkĩrĩ tũbeca tũingĩ. Ũgacoka ũkaneo ngari igĩrĩ cia saloon, ngari igĩrĩ saloon cars na matereba, tondũ ngari ndũngĩkĩneo ĩtarĩ na ndereba. Ũkaneo ngari igĩrĩ cia four wheel drive, ũkarĩhwo 15% ya fuel, nĩ waheo medical, nĩ wa na ndeto ĩyo yothe ĩgathiĩ ĩrũmanĩrĩire maũndũ maingĩ, na no wega maũndũ macio nĩmo tũraroraga tũgakiuga atĩrĩrĩ. Ũgacoka ũkaheo wĩna two drivers, one personal assistant, one accountant, one secretary, two housekeepers, two senior support staff, two cooks, two gardeners, two cleaners, armed security, diplomatic passports icio itirĩ na mathĩna, maintenance expenses for all the vehicles. Maũndũ macio mothe ti moru, no nĩ makwenda moke mahanane na marĩa marekwo andũ arĩa angĩ. Ti maiganane, no matige gũthiĩ gũkorwo mathiĩte kũndũ kũraya mũno na kũrĩa kũngĩ. Koguo ti wabici ya deputy president tũrahinyĩrĩria, Acha. no kuga atĩrĩ, maũndũ maya ma mbeca makĩrorwo rĩ, nĩ matige kũrorwo matarĩ hatarĩ na kũrora na ũigananu, na tũtirauga ikũrũkio. No wega kũ make sure nĩ a maintain status ĩrĩa arĩ nayo, tondũ nĩ arĩtwo kũndũ gũcerera thĩ iria ingĩ, na nĩ wega oneke kweri na arĩ mũnene wa bũrũri, ndakoneke tarĩ mũndũ wakĩrĩ na thĩna, maũndũ ta macio. Haya. Koguo tũtirĩ na mbara ĩyo, no wega ningĩ matigagĩkwo na mekĩrĩrwo makĩria makĩria gũkĩra arĩa ma harĩa angĩ. Nĩ ndaigua wagweta Kalonzo Musyoka, wagweta Musalia Mudavadi marĩ vice president na Raila Odinga arĩ prime minister, no makoragwo bado thaa ici marĩ active in politics. Yes. Ĩno nĩ ya kũnengerwo mũndũ ũrĩa ciaca-inĩ kana nĩ Acio rĩu tondũ nĩ ta retired, nĩ hau harĩ na ũhoro wa gũkĩrwo atĩrĩ, hacoka akerwo atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩoya maita merĩ. Ta rĩu acio tondũ no korwo Musalia nĩ aroya, Kalonzo nĩ aroya, matirĩ thirikari-inĩ. Mangĩcoka mathurwo moke thirikari-inĩ, matingĩoya mbeca icio. Matingĩoya mbeca icio. Koguo nĩ harĩ that clause ya kũgiria mũndũ No ta rĩu me nja rĩ, ona Rĩu marĩ nja no no marateithĩrĩrio na maroya. maũndũ ta Haya, macio. nĩ wanjĩra kana ũhoro wĩra ũmwe wa kamĩtĩ yaku ya CIOC nĩ kũrora matigio na mĩaka ĩrĩa ĩ gatiba-inĩ. Tũrona ningĩ ndagũtwarwo ngathĩti ya ira atĩ nĩ mũrenda kũrehe BBI kũhetũkĩra mũrango wa thutha, kũhetũkĩra matirica-inĩ, nĩguo tũronire na Njoroge atĩ we nĩwe ũrarehe BBI kũhetũkĩra back door. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Kana kararĩa wa kwendia. Ĩ, kararĩa gagĩkaria ũndũ ga kwendia. Wa mbere nĩ atĩ Wĩra wa mbunge nĩ kũhĩtũkia mawatho, kũrũa mawatho na gwĩciria ũhoro wa mawatho mahinda mothe gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ marĩ ho. Nĩguo, mheshimiwa. Koguo gũtikĩrĩ hĩndĩ mbunge ĩngĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yaheirwo nĩ gatiba. Andũ arĩa mathurirwo mbunge makĩhingia ũrĩa merirwo mageke nĩ arĩa mamaheire kura, macoke matuĩke nĩ matuĩka mũrango wa thutha. Koguo hau mũrango wa thutha ngwĩciria no ga statement ga kwendia. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩ ma nĩ gũkoretwo na ũhoro wa BBI, no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, bill ĩyo tũraria ũhoro wayo tondũ ndĩreciria nĩ ĩno nyitĩte nĩ Constitution Amendment Bill number 40 ya 2020. Bill ĩno ndamĩcainire niĩ mweri 22 October 2022, nĩrĩo twamĩkĩrie kĩrore nĩguo ĩthiĩ publication. Atĩ 22nd 22nd October October 2020. O 2020, ngũiguĩte 2022. Nĩ mahĩtia ndagũ, sorry, 2020. 20. Ya publishirwo 20th November 2020, 20th November 2020. Yari yathomirwo the first reading, ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa bunge, yathomirwo mweri 22nd December 2020. Biru ĩgĩgakinya makinya macio ma gũkorwo na dates icio rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ, na to kamĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo nacio thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge kahinda gatanyihĩire mĩeri 6, tondũ no nginya wandĩke legislative proposal, no nginya ĩthiĩ gwĩ speaker ĩ approve, yũke watho draftwo, ĩcoke gwĩ kamĩtĩ, ĩthiĩ nyamũ twĩtaga pre-publication scrutiny, ĩthiĩ before the parliamentary budget office, ĩthiĩ mbere ya Budget and Appropriation Committee. Maũndũ macio mothe makĩkahinga Nkarũgendo. nĩguo yume ĩrĩ ya ngirini ũ ĩkoragwo ĩthiĩte kahinda gatanyihĩire mĩeri 6, 7, 8. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa watho ũyũ twambĩrĩrie kwĩciria o 2019, ũrokora process o 2020, na rĩu nĩ ũkinyĩte ikinya rĩa kũingĩra public participation. Na nĩkĩo ũronire ngathĩti-inĩ rĩu twandĩka public participation ya mbiru ĩrĩa tũkoretwo na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩkwo ũrĩ mũhithe, tondũ ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ nyamũ twĩtaga the bill tracker ya bunge website, nĩ ũkuona mbiru ĩyo ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kahinda kau na publication ĩgĩkwo nĩ bũrũri ũrerwo na kũrĩ na ũndũ ũyũ bunge ĩrakorwo ĩgĩciria. Koguo ambĩrĩriai gũikia maoni maoni manyu. Manyu, aha. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti ũndũ wĩkĩtwo na ngungo, ona ti ũndũ wĩkĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na BBI. Ũũ nĩ ũndũ twakoretwo tũgĩciria ona mbere ya O BBI kabere, nĩguo. ĩkinye ndeto ĩyo. Kuona niĩ ndaratuĩka ndarĩa ndĩronire NCCK makiuga atĩ Akenya matiratuĩka involved na maũndũ macio, na no nyende atongoria a NCCK mambĩrĩrie kwĩ familiarize na ũrĩa wĩra ũthiaga na mbere mbunge na ũrĩa watho wagĩrĩire kũhĩtũkio mbunge, nĩguo matikahaiye gũkora metigĩtwo na thutha, tondũ ndĩronire ta handũ makoretwo matakũmenya ũrĩa maũndũ mathiaga ũrĩa na maũndũ mbere. mathiaga gũtaũkwo nĩ makinya macio mothe. Matirataũkĩtwo nĩ ndeto ĩyo, tondũ ona niĩ ndaiguire ndauga haiya, ona NCCK no makorwo magĩka ũũ na manakorwo ũguo. Koguo bill ĩrĩ ho na ĩrauga atĩrĩrĩ, marĩa ma bata mũno. Maũndũ merĩ tu na kana matatũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tuonete mbunge ĩrĩ na mawaziri maumĩte thĩinĩ wa mbunge, kana nĩ tuone, sorry, nĩ tuonete thirikari ĩrĩ na mawaziri maumĩte thĩinĩ wa mbunge. Nĩ tũrona thirikari ĩrĩ na mawaziri matathurĩtwo kuma mbunge, mathurĩtwo kuma ahũri a biacara, aruti a wĩra a private sector na kũrĩa kũngĩ. Nĩ mbunge ĩrĩkũ yarutire wĩra wega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ? Na tũkona mbunge ĩrĩa sorry, thirikari ĩrĩa ĩrĩ na ministers maumĩte thĩinĩ wa mbunge nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩraiguĩka nĩ a Kenyans gũkĩra thirikari ĩrĩa ĩna mbunge ĩrĩ na ministers o maumĩte hanini nja tu ya nigetha mwĩroreri tũkorwo twĩ hamwe, na no tũrore atĩrĩ, thirikari ya President Kibaki yarĩ na mawaziri a bunge. Thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ĩna mawaziri matarĩ a bunge. Correct. Nĩ ĩrĩkũ ya Na nĩyo ĩrĩa parliamentary system na presidential system. System. Parliamentary system nĩyo twarĩ nayo na Kibaki, presidential system nĩyo tũrĩ nayo na Uhuru kũringana na gatiba ya 2010. Na njĩra nguhĩ tũkona atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ya parliamentary system nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra na ihenya na wega gũkĩra presidential, tondũ mũmbunge ũyũ wathura acoka athiĩ atuĩke waziri, nĩ ũrahota kuona ũrĩa thirikari ĩnyitanĩte na kura yaku. Wa kerĩ, angĩkorwo kwĩna thĩna ta kũrĩa gwitũ Ndaragwa, gũkorwo ta hwaĩ-inĩ kũraire gũkiura, kwĩ ndaraca ĩrathire tenge yathiĩte ya kĩhuha, kana na kũrĩa kĩwĩwĩri, o rũcinĩ rũu nĩ ũkwĩra waziri ũrĩa mũgũcemania nake mbunge kwĩna thĩna ũyũ. Ningĩ hena system ya kũria ũndũ ũcio on the floor ya Ya kũrĩa bunge, bunge, ĩĩ. Na waziri agacokeria Kenya o Tondũ ĩĩ, othe tondũ oro arĩ o hau kũu, tondũ tondũ mwĩnake kũu. Accountability ĩgakorwo ĩrĩ very high na performance ĩgakorwo ĩrĩ much better, delivery ya services ĩgakuhĩrĩria andũ. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ ta rĩu ũngĩrora ona maũndũ ma mĩcara, mũmbunge athurwo aheo mũcara, acoke atuĩke waziri, athiaga ona mũcara o ũrĩa. Oh, hatirĩ mũcara wa waziri Gũtirĩ na wa mũcara wongagĩrĩrwo. Ah, okay. Ona secretaries, ndũgũkorwo na secretaries mahũrĩtwo maita na mĩtoka na kĩ, tondũ ongorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na ngari o ĩmwe. Koguo harĩa Akenyans makoretwo makiuga mbu igũrũ rĩa wage bill kana mĩcara, Mahũthĩro. Haha nĩ kuonania mbeca cia thirikari iria ikoretwo ikĩrĩhwo ministers nĩ ta ciehera kĩenyũ kĩnene mũno o na karamu kamwe, tondũ wacoka harĩ mũcara wa mbunge. Wa gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ aikarĩte gwake mũciĩ akuona ũkĩaria Kamau haha, nĩ arauga ũrĩa nĩ ithuĩ twathurire. No na nawe wathurirwo, waikĩirio kura, ũgĩtuĩka mũmbunge, ũcoka ũgĩtuĩka waziri, nĩ ũrĩiguaga wĩna rĩtana kana wĩna mwito, wĩna responsibility na thutha waku ya andũ arĩa makũheire mweke wa gwatuĩka nginya waziri. Kwoguo nĩ ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe ũgĩtungata ũkĩmenyaga atĩ harĩ andũ marũthĩrĩirie Na marĩkũria na, ciũria. Na marĩkũria ciũria na ũndũ wa bata makĩria, thutha wa mĩaka 5 nĩ ũkaingatwo nĩ tondũ nĩ waremirwo nĩ kũhingĩria maũndũ ma andũ a gwaku constituency. Na ningĩ ona korwo ningĩ nĩ gũkorwo atĩ ona wĩra ũrĩa waheirwo wa bũrũri watuĩkire gĩconoko to kũrĩ andũ anyu kana kũrĩ bũrũri. Maũndũ macio manoneka. Koguo accountability, efficiency, effectiveness, ona ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũkambatĩra igũrũ mũno. Ngero ĩkahaica nene, ĩkahaica handũ hanene mũno. Kahinda karĩa twĩnako ũmũthĩ nĩ karĩa atĩ twĩna waziri wa wetirwo kuma biacara-inĩ yake, akĩrwo ka ũrute wĩra wa ũna wa kĩũndũ gĩkĩ kĩna, na arĩkiraga etereirio kũigua thimũ ya mũndũ ũrĩa wamwĩtire, president. Ndarĩ na ũhoro kana kũrĩ MPs mathurĩtwo mateithie raia. One. Ndarĩ na ũhoro kana kũrĩ ona ũngĩmwĩta haha gũka, ndangĩũka. No okorwo nĩ waziri wĩ mbunge, Nĩ ũmwĩte Kamau, nĩ agũka tondũ nĩ aramenya amũrĩkĩtwo nĩ andũ nĩguo othe. Nĩguo arĩa mamũthurire mana makĩmwe hinya ũcio. Ĩĩ, tondũ mageraga kũrĩ we, makagera kũrĩ mũmbunge, makagera kũrĩ gũkinyĩra mũndũ ũcio. Koguo accountability ĩgakorwo ĩrĩ very high. Niĩ Harĩ kaũndũ kangĩ gũkwĩra. Yes. Niĩ ndĩ mũmbunge na ndirĩ waira mbunge, na ti na ũhoro wa gwĩtĩa, nĩ kuga atĩ kwĩ maũndũ ndiagĩrĩire gũkorwo njũĩ, hihi mũndũ ũrokire ira atoĩ. Atoĩ. Nĩguo. Na ngũkwĩra Ndaragwa, tũkoretwo na thĩna wa nyamũ ĩtagwo Uwezo Fund na kahinda ka mĩeri 5 rĩu ndĩgũcaria PS wa ministry ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa Uwezo Fund, na nĩ kũmacaria ndĩrambia kũria no ndĩrerwo etagwo Sunkuli. Mĩeri 5 ndĩkũgeria kũmũkinyĩra nginya thimũ kũmuona, nĩ thĩna. Ndĩramuona. Ai, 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 No ai. korwo waziri wa department ĩyo arĩ mbunge rĩ, kumwĩra PS wako hayuko kazini, ndingĩrĩ na anja mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ, ndĩna andũ akũrũ Ndaragwa, na to Ndaragwa, atumia akũrũ na athuri akũrũ matũraga moragia mbeca ici cia akũrũ rĩ Cigoka rĩ? Cigatũkinyĩra rĩ? Ĩĩ, gũthiaga. Ũgĩgakinyĩra PS kana minister ũhoro ũcio, Nĩ rũgano. In fact, mwana nĩ gũkoragwo kwĩ raithi gũkinyĩra president gũkĩra andũ acio, tondũ president hĩndĩ ciothe nĩ areciria ũhoro wa andũ arĩa mamũheire kura. Aya angĩ meciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wamũheire wĩra. Koguo na ti kuga atĩ matirutĩte wĩra, nĩ ũkuona CSs meho, marutĩte wĩra. Ũngĩnjũria no ngwĩre Macharia wa Mũcharia nĩ ũkũmuona, wacaria mũndũ ũgwĩtwo Mũcherũ nĩ ũkũmũnyita. Mũtahikagwo na akorwo tũtikĩmũcaragia tondũ COVID nĩwe mũcaragia agatuo agoka nĩ okanekaga maita maingĩ, no kũrĩ angĩ ona marĩtwa Kũmona nĩ nĩ thĩna. mariganĩire. Nĩ Atĩrĩrĩ, ũngĩũria ciana ũmũthĩ minister wa kĩndũ gĩtagwo kĩna nĩ kĩ, Nda matimenyaga. Ndigĩkwĩra. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, ũrenda kũnjĩra ona inyuĩ mũtiagĩrwo thimũ? Nĩ Tiga kuoerwo thimũ. Wathiĩ wabici ya waziri, ũkwambĩrĩria kũng'irita itĩ-inĩ hau ta mũrwaru ũthiĩte thibitarĩ, tondũ Ũgĩka. nginya secretary gũtirĩ gĩtĩo. Gũtirĩ, Hatirĩ mũndũ ũrona atĩ ndwĩrehete we ũkĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa 100,000 marĩ thutha waku. Ahe andũ acio gĩtĩo, areke ũtware thĩna wao kũrĩ mũnene, ũthiĩ kũrĩ arĩa ĩrĩa ĩngĩ. Good. Koguo hau hena wonje mũnene mũno wa thirikari ĩno twathondekire 2010. Mũnyaka nĩ atĩ ndanakorwo bũrũri ũyũ hĩndĩ ya President Kibaki na rĩu hĩndĩ ya President Uhuru, na niĩ hakwa nĩ ndĩrona ũguo ũroiga. Thank you so much. Ah, ngwenda gũkũria atĩa maminista rĩ, constitution yugaga not less than, not more than, nĩ andũ 22. Nĩ andũ 22. 223. Ĩĩ. Yes. No mbunge rĩ, mũrĩ andũ 300 anga makĩ. Yes. Rĩu hau atĩa? Hau rĩ, mũndũ nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ, in fact nĩ ũndũ mwega mũno tondũ ũrĩkoragwo ũgĩcaria andũ 23 mũtitũ-inĩ wa andũ 300. Koguo ũkĩrĩkia ũgũkorwo na cream ya management The ya best. maũndũ ma bũrũri. Eh. The best. Nawe ũgĩikia kura kwanyu nĩ ũraikia kura ũkiugaga atĩrĩrĩ, ngũhe Kamau kura tondũ ũyũ ona arĩ na mweke wa gũgatuĩka waziri. Koguo ona ũhoro wa gũkoragwo na andũ marathiĩ kũhũyũka, angĩkorwo kwenda mũndũ wanyu atũre ahũyũkaga, nĩ ũgũgĩtiga arĩa mangĩtuĩka mawaziri woe wa kũhũyũka. Mheshimiwa Jeremiah Kioni kuma Ndaragwa, ũrĩ ũmwe wa arĩa kana wĩna ũndũ ũkwenda kuongerera Ngwenda kana kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrongerera nginya ũhoro wa quality ya mbunge, tondũ andũ nĩ makwambĩrĩria gũthuthurania andũ arĩa maraikĩria kura, mũndũ ũyũ witũ no atuĩke kĩndũ thirikari-inĩ. Ũndũ ũcio wĩna bata. No atuĩke waziri wa kĩna. Yes. Ndaririkana atĩrĩ, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, we wĩ ũmwe wa arĩa marĩ Naivasha gũthondeka gatiba ĩno na mũgĩcira mũno Naivasha. Mheshimiwa, nĩ ngũririkana mwekĩrĩte technocrats matuĩke mawaziri nĩ ũndũ wa itũmi irĩkũ? Ti ũndũ wa itũmi citangĩnyitĩka nĩ andũ. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, twĩ Naivasha, na nĩ ũndũ ũkiraga andũ kũriganĩrwo, Naivasha twathire kũ negotiate document ĩtagwo constitution, na nĩ negotiated every cross. Koguo o andũ he kaũndũ karĩa manyitĩte ga gũtega arĩa angĩ nako, tondũ negotiations nĩguo ithiaga. Ũndũ ũyũ wa thirikari, kana nĩ parliamentary kana nĩ presidential rĩ, warĩ ũndũ ũmwe wanyitĩtwo mũno nĩ mwena wa ODM. Na ODM rĩ, nĩ makoretwo magĩciria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ na bata mũno wa system ĩtagwo presidential system. Magĩũka makiuga tũkwenda presidential system tondũ nĩ meciragia, no it was the other way, nĩ meciragia nĩ tũgũkorwo twĩtigĩrĩte mũno presidential system, na nĩ monaga tarĩ ithuĩ tũragiria gatiba ĩthiĩ na mbere. Makiuga tũkwenda presidential system, makiuga tũtirĩ na thĩna. By the way, macenjirie matũraga mauga parliament. Ĩĩ, tũkiuga tũtirĩ na thĩna, ĩkĩrai. Ĩkĩrai. Kumanagia na hau rĩ, makĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ matũraga marũaga nake. Kĩbakĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ tũrĩ, tũrĩ o gũkũ, no tũkuona ĩkĩruta wĩra kana ĩkĩaga kũruta wĩra. Menyererai bũrũri, tũthiĩ naguo na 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 mbere. mbere. Ĩĩ, Rĩu handũ nĩ tũkinyĩte handũ na gũtirĩ mũndũ ũtarona, othe a mwena wa PNU, wa ODM ĩrĩa yarĩ ngũrũ, gũtirĩ mũndũ ũtarona mũrutĩre wa wĩra nĩ wagĩire na thĩna nĩ ũndũ wa system ĩrĩa tũrĩ nayo. Good. Koguo ti nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo kwĩna komiti ya CIOC, na nĩkĩo kũrĩ na bata wa gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa tũrona mena ũtingiaru thĩinĩ wa gatiba, tũrĩ marũngaga atĩa, nĩ tondũ negotiation ĩgũkorwo ĩrĩ o kuo mahinda kwa mahinda, na negotiation nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere angĩkorwo kwanza nĩ mũraranĩria, Nĩguo. ta handshake ĩrĩa ĩrekĩrirwo nĩ Uhuru na Raila. Na Raila hena ũtingiaru ũngĩ hihi muonete thĩinĩ wa Ĩĩ, gatiba ĩno? wĩho, tondũ ta rĩu nĩ ũkuona harĩ ũndũ ũngĩ wa kuga atĩrĩrĩ, twathondekire gatiba ĩkiuga warĩkia kũhotwo ũgakoragwo ũkĩerera gũkũ barabara ĩgĩtĩ kĩa Ũkainũka, president. Ũkainũka. Ona ti ta kũinũka, tondũ ũrakĩona andũ marĩ o gũkũ Nairobi makĩaria, rĩmwe ũkahoya ũkora nĩ gũikirio tear gas, na tũkauga atĩrĩrĩ, No githĩ mũndũ agĩrĩirwo kũinũka ahotwo? Ĩĩ, no nĩ wega kũnyita kang'ethe atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ bũrũri tũrenda. Gũcindana gũkũ ti gwa gũcinda atĩ ũtinde ũrũgamĩte harĩa barabara ũinagĩra ũrĩa ũngĩ, ũririkane ndakũhotire, ũririkane ndakũhotire. Acha, mũndũ ndahotaga ũrĩa ũngĩ nĩguo agĩe kametha ga kũinagĩra ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ahota. Mũndũ ahotaga ũrĩa ũngĩ nĩguo agĩe na mweke wa gũtongoria nginya ũyũ ũhotire, na mũndũ atongoragia ũcio ũhotire na gũtambarũkia guoko kũmwĩra mũndũ Ũka. Ũka onawe uge ũrĩa ũrekaga. Oka kugĩra metha ĩrĩa ũrĩ rĩ, ndanoya gĩtĩ gĩaku, niwe ateithia uhingie maria waugaga, na ningĩ andũ arĩa mateithĩke makĩria. Na ũririkane hĩndĩ ciothe, ta rĩu okorwo nĩ mũndũ ta Raila agĩikirio nĩ andũ 6 mirioni, warĩkia kũhota ũrĩ Uhuru na 8 mirioni, andũ arĩa 6 mirioni matinauga nĩ mate Raila, nĩ magũgũtĩa tondũ watho nĩguo ũrauga, no nĩ ũkuonania ũgima mũnene kũ recognize mũndũ ũyũ maikĩirie kura, tondũ matiikĩirie kura na njĩra ya kuga atĩ nĩ magũthũire. Marauga ona ũyũ arĩ na ũndũ arauga tũraigua gũkĩra ũrĩa ũrauga. Macindano marĩ macindano. Macindano, na ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ ta ũrĩa Hatiagĩrĩirwo Uhuru ekire, na nĩ wekirwo nĩ Kĩbakĩ, na no ũgwĩkwo nginya 2022. Angĩkorwo werekeire gũcaria gĩtĩ kĩa 2022 na ndwĩ na guoko gwa gũtambarũkĩria mũndũ ũcio wacinda oke onake akorwo akiuga ũrĩa augaga, we nĩ ũgatũhũrithania. Koguo gũtambarũkia gũkũ gwa guoko Nĩ ũndũ wĩna bata mũno na nĩ ũndũ wagĩrĩire gũcari kũheo mweke thĩinĩ wa gatiba. Nĩguo. Nĩguo gũgĩkakorwo na mũndũ wĩna bunjo ũtarenda kuona andũ arĩa angĩ, tũmenyerere bũrũri na kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wahotirwo nĩoka handũ angĩkorwo akiuga maũndũ marĩa endaga kuga, na andũ arĩa marĩ na mwĩhoko nake no marona kweri ona ithuĩ tũrĩ o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ĩyo nĩ ta kuga atĩ nĩguo twekĩte thĩinĩ wa gatiba. Na ũreke ngwete hau tondũ ndikwenda kumwo nĩho. Kũgĩra gũtambarũkia guoko kwa Uhuru akĩnyita Raila akiuga ũka nĩ tũtige mbara ĩno twĩ nayo, gĩthurano nĩ gĩathira. Uhuru ndaugire ũyũ nĩwe presidential candidate wa Gĩkũyũ 2022, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũreheire thĩna mũno Mount Kenya, andũ gwĩciria atĩ Uhuru nĩ atwĩrire presidential candidate witũ nĩ Raila. Nĩ Raila. Ndarĩ auga na kanua gake ũguo, ona Raila mwenyewe nginya ũmũthĩ ndarauga nĩ ararũgama. Koguo nĩ ithuĩ tũhanyũkĩtie ndeto na tũgateithio nĩ arĩa marenda maracaria itĩ 2022 kuga ũyũ nĩwe presidential candidate wanyu na niĩ nĩ niĩ ũyũ mũkwenda ũyũ kana ũyũ. Ũkona ũkarehe mũndũ ũrĩa wĩ raithi kũhota harĩ we, no ti mũndũ ũrĩa tũthurĩte ithuĩ, na ũkambĩrĩria gwĩka campaign nayo. Na unfortunately Mount Kenya ĩgatukanĩka nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Na nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na presidential candidate wĩtagwo Raila Amolo Odinga, tondũ we mwenyewe ndarauga na kanua Nĩ ararũgama. gake. Ningĩ Uhuru ndarĩ auga atĩ ũyũ nĩwe presidential candidate, no nĩ atũteithirie na handshake. Na nĩho ngugaga atĩrĩ, tũgakĩona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa watho wa gatiba itũ, nĩguo gũtigakorwo na maũndũ maya rĩ, mũndũ ũyũ wahotwo atuĩka namba 2 rĩ, nĩ twaugĩte nĩ harĩ na bata wa oke mbunge arĩ ex officio member of parliament, ex Officio. officio member of parliament, nĩ kuga o ndagakorwo ndarĩkoragwo na kura, no nĩ atuĩka member of parliament, oka thĩinĩ wa mbunge rĩ, agĩtuĩka mũtongoria wa mwena wake opposition rĩu wa opposition. Ta rĩu handũ ha Mbadi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ chairman wa ODM, Raila nĩwe ũngĩrĩ hau. No ara imagine Raila arĩ hau like the leader of minority hau, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ mwena witũ wa thirikari rĩ, no nginya tũ up our game nĩguo tũhote gũ compete at the same level. Quality ya bũrũri nĩ yathiĩ na igũrũ, wathanĩre wa bũrũri nĩ wathiĩ na igũrũ, mĩkĩre ya maũndũ mothe nĩ yauma harĩa rĩu tũrĩ ndagĩka ĩno, yathiĩ level ĩngĩ. Koguo bũrũri ũgũkorwo ũrĩ the better with that system than this one. Haya. Na harĩ o maũndũ mangĩ tũrĩkĩgweta tondũ o ndiũĩ. Kahora haurĩa time irathiĩ. No rĩrĩ, mheshimiwa Kioni, Waswahili husema dalili ya mvua ni mawingu. Ĩĩ, na Gĩkũyũ nakĩo gĩkauga ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha. Gĩkwa ihatha. Lakini tukiangalia dalili, tondũ ũrakiuga candidate ti Raila, tukiangalia dalili tunaona kama ni yeye. Ndiũĩ nĩ dalili ĩrĩkũ ĩyo ũrorete, tondũ dalili ĩrĩa haha ona ti ũhoro wa Ũririkane dalili. President akĩaria Nyĩrĩ, akorwo ndirahĩtia, ndikana kwarĩ Nyĩrĩ, augire, "My choice will surprise." Na you know, na nĩ his Uhuru ekĩte atĩrĩrĩ, na ko ũngĩmũthikĩrĩria, tondũ ithe wa ciana ũrĩ na bamĩrĩ rĩ, nĩ ũkwenda ũikie maitho mũno, na makĩria athuri arĩa manakorwo na atumia aingĩ makoragwo na wara na ũgĩ mũnene mũno, tondũ maikaraga ũguo magakira o kuga atĩrĩrĩ, ndũkagere haha, ndũkagere gacĩra karĩkũ? Gaka. Gaka. Na agagũcokera rĩngĩ, na ndũgacoke kũgera gacĩra gaka, tondũ hihi anathiĩ mũrĩmo ũrĩa ĩ, agakora mũrĩmo ũrĩa nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ, kana nĩ kũrĩ ing'aurũ, kana nĩ kũrĩ hiti, kana nĩ kũrĩ kĩndũ. Nĩ akwĩra tigana na gacĩra karĩkũ? Gaka. Gaka, tondũ mĩgogo ya nakũu yahota gũtendera. No mũthuri ũcio ndaikaraga thĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, gera gaka na gaka na gaka na gaka, akwehereria karĩa koru, ici ingĩ ciothe o ĩrĩa ũkenda kũgera nĩ yaku. Uhuru nĩ atwĩrĩte kũrĩa tũtagĩrĩire gũthiĩ, na weterere, tondũ ndarĩ sagana na nĩ ngũkĩmũthikĩrĩria. Ndarĩkwĩragĩra haha. Aca, no no nĩ akwĩrĩte tiga kũgera haha, harĩa tiga kũgera haha, gũkũ kũngĩ nĩ wogũthura. Kũrĩa ũkũgera. Ĩ, kũrĩa ũkũgera. No gacĩra karĩa no karĩa avoid. Tigana nako. Tigana nako. Wa kerĩ, mũthuri ũyũ mahoyanaga mbakĩ nake, ndiũĩ kana wanona athuri aya tene magũthaga gĩtete gĩtagwo atĩa? Kanya kamba. Kambakĩ, getagwo kanya kambakĩ, karĩa kagũthagwo ũguo. Mwana mũthuri acio agakunya rwara. Nĩ ngũria wa cira wa kĩboi nĩ Ĩ, agakunya rwara. Mũthuri ũyũ ũragũtha gĩtete, ngagũgĩta gĩtete. Kanya ka mbakĩ. Kambakĩ, akagũtha na kara, tondũ kagũthagwo ũguo. Nĩ ndonire wa ngui akĩgũtha rĩmwe rĩ, agacoka akanengera mũthuri wa rika rĩake agũthe rĩ, wamoria kĩ, ndũreke magũthanĩre gĩtete kĩao, mũtirute wĩra wanyu. Tũthire kwambĩrĩria ndeto ciao na tweigĩrĩra mũrigo wao. Nao nĩ rũgendo rwao marahũthia, tondũ mũndũ atahũrĩte gĩtate kĩu nĩ agwathimũra akaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, na magarĩtwarana oro hamwe na mũtirima yao na harĩa magakinyania marĩ o hamwe. Wamũria kĩ ũrĩa ũkenda kwahũka hau athiĩ harĩa hangĩ, ũcio nĩ ũhoro wake. Ũhoro wa handshake ndĩrenda gũcokera haha, na he maũndũ merĩ tũrahĩtia mũno Mount Kenya. Ũhoro wa handshake warĩ wa Uhuru Kenyatta na Raila. Raila Amolo Odinga, Odinga. Thirikari nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere, Jubilee ĩhote kũhingia maũndũ marĩa ĩrĩire Kenyans, marĩa matangĩahingire tũrĩ mbara Uhuru Highway ya tear gas. That is number one. Na ũhoro ũcio waiguithanĩirio nĩ andũ acio othe marĩ hamwe, arĩa marĩ ũtongoria-inĩ othe, na twĩna ũira ũcio. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, tũtiaugire atĩ ũyũ twageithania nake nĩwe tũkanengera thirikari. Aca. Angĩkorwo nĩ akenda thirikari, nĩ agecarĩria. Na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ ithuĩ twacokire kũmwĩkĩra mĩario kanua, tũtongoretio nĩ mwena ũrĩa ũreganĩte na ũhoro wa Jubilee thĩinĩ wa mbunge na thĩinĩ wa thirikari, makĩ identify candidate wao wa ũkarana against 2022, magĩtuoera ũrĩa ithuĩ tũthũire hihi na twĩtigĩrĩte mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ raithi wa gũtũma tuomoke kũu tũke na gũkũ, tondũ mũndũ ũyũ nĩtũmwĩtigĩrĩte na nĩ nĩ guoya witũ ũrĩ kuo kuma aciari aitũ nginya ciana citũ. Koguo mũndũ ũyũ agakorwo na campaign hũthũ mũno, tondũ ara campaign egathĩna na mũndũ ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩrĩa harĩũka hihi mũndũ ũngĩ tiga ũcio ũrĩ ho rĩ, Mũgeka atĩa? Mũgeka atĩa? Na hau nĩho twerekeire. Haya, ndenda tũhũmũke, no rĩrĩ, ndĩrerwo haha nĩ andũ atĩ Raila Odinga nĩ kũrega aregire gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano, akĩra andũ ake tumĩre ibara nĩgetha eke atĩ. Korwo nĩ etĩkĩrie gĩthurano, gũtingĩarĩ ũguo. Na atĩ thĩna nĩ gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano. Ĩ, na noguo no ngũkĩũria atĩrĩrĩ, Kamau, ndũĩ twahota gũtũra o harĩa mũkabi aumĩrĩire? Na tiguo gũtũraga. Tũtingĩtũra o hau mũkabi aumĩrĩire. Nĩ tũgĩtĩkĩre nĩ aregire gĩthurano, nĩ ma ũcio ti ũhoro wĩna nganja, nĩ aregire gĩthurano. Korwo twambĩrĩirie kũrũa nake o kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ũcio wandĩka text ĩyo ndagĩka ĩno rĩ, angĩandĩkĩra kũ? Tondũ tũngĩrĩ mbara-inĩ, ona tũngĩ na bũrũri tũraria ũhoro wa watho tũgarũre. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũcaria nĩkĩ kĩngĩtũma tũthiĩ na mbere, na andũ mathuragwo nĩguo mahonie mathĩna marĩa mamakorerera. Na ũkĩhonia kĩmwe kĩarĩ kĩa rĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩ kũrega gĩthurano, arĩ na andũ mirioni 6. Egũthiĩ kĩharo nĩ apichwo. Ũgwĩka atĩa? Nĩ jeshi ũgũtũma ahũrwo bũrũri ũthire watũkane, kana nĩ gũcaria ũgũcaria ndeto ĩrĩa ĩgũtũma ũhoro ũcio nĩ ũgĩthire, nĩ tũthiĩ na mbere? Na tondũ ũmenye ti wa mbere, tondũ noguo Kibaki ekire 2007. Na tondũ 2022 Ngai atũkinyĩria no tũgathurana rĩ, 2027 no tũgathurana rĩ, na gĩthurano gĩothe nĩ kĩrĩ mshindi na na aliyeshinda mshindwa na rĩ. aliyeshindwa. One hau atĩ hagathiĩ atĩ Na nĩho tiho mũndũ arĩkĩregaga nĩgetha mũkahandicĩki. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, nayo katiba ĩthondekagwo nĩ tondũ wake, kana watho ũthondekagwo nĩ tondũ wake? Tũtikwenda gũthiĩ gũkobia watho wa thĩ ingĩ. Watho ũthondekagwo wa kũmũteithia inyuĩ mwĩ bũrũri ũcio kũhota gũikara na thayũ na gũthiĩ na mbere kũringana na mathĩna manyu. Kũringana na mathĩna manyu na mĩikarĩre yanyu. Gatiba ta rĩu ũngĩrora Uganda rĩ, Uganda mathuranaga gĩtĩ kĩa president na MP mũthenya ũmwe, magacoka magakira. Gwacoka kũrĩ andũ angĩ mathuragwo, women, atumia mathuragwo per district, yuthi nao magacoka magaikara makauga mũthi witũ ũrĩa ũgũthiĩ mbunge nĩ ũyũ. Atumia magacoka magaikara thĩ rĩngĩ, nao makagatũma mũndũ ũngĩ mbunge. Mathondekete mũthuranĩre wao na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, mathĩna maitũ nĩ tũmoĩ, tũrĩ ndũrĩrĩ ihana ũũ no ũũ no ũũ, tũngĩhota kũigua, o mũndũ angĩhota kũigua nĩ arĩ ho, twagera njĩra ĩno na ĩno na ĩno, ũgathondeka watho wa gũteithia bũrũri ũcio ũthiĩ na njĩra ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Koguo ithuĩ na ithuĩ haha twĩna kĩũndũ kĩratuonia atĩ twahota gũkoragwo tũgĩatũkana maita merĩ o mwaka, thutha wa mĩaka ĩtano ĩtano ĩtano. Tũngĩaga gũikara thĩ tũthondeke watho wa gũtũteithia ũrĩa tũrĩthiaga na mbere na bũrũri ũhana ũguo rĩ, no tũgĩatũkanie ta Southern Sudan, tũtige Sudan na gũkũ Jubaland. Na tondũ ũndũ ũcio ndũnateithia Sudan, nĩ tũrona rĩ, ona ithuĩ nĩ twage kwenda gũtuĩka wa kũrerwo bũrũri ũyũ. Nĩ tũcarie ũrĩa tũrĩtwaranaga, tũcarie thayũ bũrũri-inĩ. Good, thank you. Macio nĩ ma bũrũri. Tũgĩcokereria nĩ ngũria mheshimiwa Jeremiah Kioni ciũria igĩrĩ ithatũ cikoniĩ itũra rĩrĩa athurĩtwo nĩ andũ rĩa kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County. Ta gũkũ kumagwo. Good, we are back on air. Nĩguo njiguaga Jeff Koinange akiuga rĩrĩa ndĩramwĩrorera kũrĩa gwa Citizen TV. Mheshimiwa, twacoka rĩera-inĩ na nĩ wega ũguo. Hena andũ mararia ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kĩama kĩanyu kĩa Jubilee. Ĩ ndũrĩ wa Jubilee? Niĩ ndĩ wa Jubilee. Ah, good. Ũrĩa mwekirwo Kĩambaa na Juja na rũriĩ kwanyu Nyandarũa. Atĩ muonirie ũhoro. No mũrĩria waku wa ciũria no wakwegeka wĩra waku no Wakawa mũrĩri. Mũrĩria waku wa ciũria no wa ũndũ maeka nĩ kuga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ gũkoretwo na by elections nyingĩ kenda, makĩria ma by elections kenda, na angĩkorwo ona nĩ kĩama kĩa UDA ũrenda tũngĩenda tũgwete rĩ, harĩ by elections kenda, no maheire by elections ithatũ. Ithatũ. Mahotete ithatũ. Nĩ twarĩ Rũriĩ na nĩ twarĩ Juja. Rũriĩ na Juja nĩ kwarĩ na thĩna wa candidate arĩa matuĩkire a Jubilee, na kĩu kĩarĩ gĩthomo kĩnene mũno. Ũkĩenda gũthiĩ kũhota gĩthurano, rora mũndũ ũrĩa wetĩkĩra atuĩke candidate waku wa rũgongo rwaku. Ũcio thĩna warĩ kuo Juja na kũndũ gwĩtwo Rũriĩ. Rũriĩ. Wa gatatũ nĩ atĩ Juja twahotirwo na kura makĩria ma 6,000 cierekeire 9,000, na ũngĩrora Kĩambaa tũrahotirwo na kura 400. Koguo kuma Juja gũka Kĩambaa kahinda ka mĩeri 2 nĩ huge difference. Andũ nĩ maromokete kũrĩa marĩ magacokoroka, tondũ 50% 50-50 nĩ yokire Juja na ndarĩ kuo niĩ, ndarĩ a tallying officer, not a tallying agent. Agent. I was an agent in one of the tallying centers. Kuo nĩ ndonire mũikirie wa mũtarĩre ciokaga 50-50, ũkona jama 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 jama, Njũgũna, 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 na ngĩra andũ oro rĩo ĩno nĩ pendulum, gũtirĩ mwene tangĩrũgamĩra. O harĩa rĩkĩrathiĩ ũguo yahota kũrũgamĩra na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa twarutire thĩinĩ wa Kĩamba kahinda ga ciumia 3, nĩ twahotire kũheana ũhoro wa ma, kũhũra propaganda ĩrĩa yatwarĩtwo thĩinĩ wa Kiambu, Kĩamba kahinda ka mĩaka 4 nĩ timu ya UDA. Na kũingĩra Kĩamba kwarĩ kũritũ mũno, tondũ ona ndũngĩagwetire Jubilee nĩ andũ gũkwĩra tiga icio twĩre kĩrĩa ikũrehire. No tũkĩrĩkia ciumia 3, andũ nĩ maikaraga thĩ magatwĩra ta twĩrei, kamwĩra ĩĩ, Jubilee twaugire tũgwĩka, Uhuru ekĩte, atariĩ gũthiĩte kũhana. Koguo maũndũ maya rĩ, mwagĩte gũka gũtwĩra nĩkĩ? Na twagĩte gũka kũmwĩra twarĩ kahinda ga kũruta wĩra, kahinda ga gũka kuga nĩ tũrauga. Ngakiuga atĩrĩ, angĩkorwo thĩinĩ wa ciumia 3 nĩ twahotire kuogothorana ciogothoro iria ciekĩrĩtwo nĩ UDA mĩaka 4 rĩ, twĩna mwaka mũgima, twĩna mĩaka mwaka mũgima. Na ngwĩre kũndũ tũrarĩ na mũhecimu wĩtagwo Len Kivuti, anjĩra survey yekirwo nĩ thirikari thĩinĩ wa Embu yakorire atĩ UDA was 80% November last year. Ĩrĩa ĩrekirwo, it has come down to 62%. Aya. Kũrĩa twerekeire rĩ, onawe nĩ ũkuona kũrĩa kũraumwo na kũrĩa kũrathio. No harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda ũnyite wa Kĩamba wĩna bata mũno, nĩ atĩ harĩ ũndũ ũronekire thĩinĩ wa Gĩkũyũ ũrahahũra ndũrĩrĩ iria ingĩ, atĩ thĩinĩ wa Kĩambaa na Juja na kũrĩa kũngĩ andũ nĩ magũikia kura meĩrĩte mwena ũrĩa makwenda gũikia, makĩragwo nĩ maratindĩkĩrĩrio nĩ thirikari, no magaikia mwena ũrĩa magĩire gũikia. Gũikia. Ũndũ ũtangĩoneka thĩinĩ wa Kalenjinland, ũndũ ũtangĩoneka thĩinĩ wa Luo Nyanza. Andũ acio gũtirĩ ũndũ ũngĩũka wĩke ũrĩa marekire. Koguo ona ũgima wa kĩũteti nĩ ũronekire rũgongo rũu. Gũkũ gwa Gĩkũyũ. Ũrĩa ũngĩ ndĩra ũronekire nĩ atĩrĩrĩ, tuonire nĩ atĩrĩrĩ, kahinda ga gũthiĩ ũkiugaga Uhuru ndekĩte nĩ kahĩtũku, tondũ maũndũ marĩa Uhuru ekĩte nĩ ma maitho ona ti ma kwĩrwo. Ta rĩu kũu tũgĩthiũrũrũka nĩ ũrona barabara kuma Rwaka yerekeire kũndũ gwĩtagwo Rironi, ĩno ĩngĩ ya kuma Chiromo yerekeire o Rironi. Nĩ ũkũmera ũhoro wa barabara ĩrĩa ĩrakwo kuma Keno yerekeire o Marũa, mahe ũhoro wa thibitarĩ ya KU ĩndĩ ũreyũrie KU Referral Hospital ĩrĩ rũgongo rũrĩkũ? Yakwa hĩndĩ ya Uhuru. Tũranenganirie hakuhĩ birioni hĩndĩ ya Uhuru. By the way, Ĩrĩ rũgongo rũrĩkũ? Nĩ andũ arĩkũ marĩ na kũu marateithia? Ĩ kũrĩa Othaya, ĩrĩ kũrĩa Othaya, tũtagũtinda tũkĩaria. Nĩ ndona. Barabara ĩno ĩrakwo kuma Keno gũthiĩ na kũu, maũndũ maingĩ meho. Na kwĩna Rĩrĩa twahingũra Mau Road. reri kwĩna Mau Mau Road cia kilomita hakuhĩ 500, na hĩndĩ ĩyo ndwarĩtie iria iragĩakwo nginya mwena witũ wa kũrĩa No Nyandarũa. ti right andũ acio na president ataumĩte kwao gwakĩrwo. Nĩ right yao ya gwakĩrwo, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ areka ũndũ ndũ tũkoretwo gũkĩrwo ndareka ũndũ. Twathurire mũndũ tũkiumĩra ta thuraku, tũkĩigua heho. Ona nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ maũndũ marĩa marekwo nginya rũgongo rwitũ, na to gwitũ, nĩ nginya kũrĩa kũngĩ, tondũ ũkiuga atĩ Uhuru ndareka, ndũngiuga ũguo Gĩthumo. Rĩu kahinda karĩa ndauga atĩ tũgĩkinya Dithemba rĩ, no nyende kũigua mũndũ ũrauga Uhuru ndareka. Nĩguo. Ta rora indo iria agĩra kuma UK, kĩenyũ kĩrĩa kĩnene gĩgũtwarwo kũ kũrĩa andũ magũkorwo makĩiyũkia thirikari na makĩamũkĩra Aya, good. thirikari. Koguo nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Yes, eh. Kĩambaa nĩ irarĩ kĩndũ kĩega harĩ ithuĩ, tondũ nĩ ĩratũheire mwĩhoko atĩ Mũgĩkũyũ ona wauga atĩ dalili ya mvua nĩ oĩ atĩrĩrĩ, ihenya inene riunaga gĩko ihatha, na twĩragwo tũhanyũkaga gwĩka atĩa? Gwatuka. Gwatuka. No gũtirĩ mũndũ, Kamau, Mũgĩkũyũ ũraraga kwene. Ona wona mũndũ agĩcuacua hwainĩ nĩ tondũ nĩoĩ gwake kwĩ makinya rĩu 200, koguo gacuacua Nĩgetha akinya mũciĩ. Nĩ wĩrĩga kwaria ũhoro wa ithurano. Nĩ kuona ta tũgathurana 2022? Gũthurana kwa 2022, kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩũria nĩ atĩ tũthuranaga nĩkĩ? Tũthuranaga nĩ tondũ nĩ tũrenda gũkorwo na mũndũ akorwo gĩikaro kĩrĩa kũrĩa gũciragĩrwo, atũteithie kũgaya indo na maũndũ maitũ maiguo kũndũ kũu. Angĩkorwo tũgaikia kura 2022 nĩ tũhana ũrĩa tũrĩ, nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa census ĩrĩa ĩrekirwo 2019 ĩratwĩra atĩ nĩguo ũkorwo ũihũrĩtie namba ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthura mũmbunge, no nginya ũkorwo na andũ 164,000, population quota average. Nĩ kuga total population ũgae na constituencies iria 290. Na nĩ tũraciririe ũhoro ũyũ mũthenya wa ira naiyo ta kamĩtĩ, na tũrona atĩrĩrĩ, rĩu ona tiga constituencies iria 27 ciatuĩkĩte cigwo mũhohio 2010, cingĩrĩte irĩ hakuhĩ gũkinya 40, tũrakinyire 49 ira. Iria constituency twaga gwĩciria ũrĩa tũngĩka na tũgĩe na solution ya gĩũteti, tũmĩkĩre watho-inĩ, constituencies irĩ hakuhĩ 49 nĩ igatuĩka cia gũtharũka mapu-inĩ ya inĩ ya Kenya. Na itakuga atĩrĩrĩ, andũ ta Ndaragwa, ona rĩu Njororoko ĩrĩ thĩiniĩ, nginya Njororoko no tũkorwo tũgĩikia kura rĩa mũthia twĩhana ũguo tũtariĩ 2022, tũngĩaga kũgĩa na kĩhonia rĩu. Nĩ kuga basarĩ ũrĩgĩraga kwa MP ũrĩa neighbor, mbeca iria tugaga cia rea cia barabara ũrĩthiaga kwa neighbor, ongorwo nĩ maũndũ ma marĩa mothe, ongorwo nĩ mũmbunge ũrenda gũkinyĩra nĩ tondũ wa ũthĩna, ũrĩthiaga gũcaria wa neighbor. Kwa neighbor, tondũ Constituency mũkũthi. ta Ndaragwa yehere, Ũthaya, Tetu, Kangema, Mathioya itharũke ciĩtwo marĩtwa mangĩ na andũ acio manyagio kũndũ kũngĩ, nĩguo constituency ĩyo yoyo ĩrehwo Kiambu kana ĩtwarwo Kakamega kana Bungoma kana Naikuru kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ ta Ruiru. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, kweri no ũikie kura ya kuga reke ngang'eo. Acha. Rĩu kura ithuĩ gũikia kura 2022 constituencies icio turauga kaba tukang'eo. Ũhoro ũcio tũraugire atĩrĩ, nĩ tũkwenda kũrehe mbunge, no tũrarora njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩ tũkwenda kũrehe mbunge MPs, tondũ nĩ aingĩ matarĩ maramenya ũrĩa gũkahana kwao, marĩkie kũmenya nĩguo tũke hamwe tũgĩe na kĩhonia gĩa ũteti maũndũ maya matanekĩka 2022. Haya, tũrĩkie. Ũndũ ũcio no ũtũteithie tũgĩe na gĩthurano kĩna thayũ na kĩega, kana ũtuĩke ũndũ wa gũtũma ithuothe tuone nĩ harĩ ũndũ twagĩrĩire kũhonia mbere ya mũthenya wa gĩthurano. Haya, good. Ndĩrenda tũrĩkie ta twĩre ũhoro wa barabara cia Ndaragwa mũciĩ. Barabara cia Ndaragwa nĩ irarutirwo wĩra, na nĩ wega kugĩra haha wega, tondũ ndikoretwo ngĩenda kwaria mũno ndeto ĩyo, tondũ nĩma nĩ tũkoretwo na mathĩna ma barabara, na ti ndeto cia ira, nĩ ũhoro ũkoretwo ho gwa kahinda kanene. No nĩ wega kũ recognize wĩra ũrutĩtwo nĩ gavana, tondũ nĩ ekĩrĩte maramu barabara karũndo, no itigarĩte cigana ũna. Kwĩna maramu ekĩrĩte nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua ona Ndaragwa o taguo. Na tũrĩ tũrarĩ nake rĩrĩa tũrarĩ na icera rĩa Musalia, na aranjĩra nĩ akũiga mbeca cia gwĩkĩra maramu barabara makĩria thĩinĩ wa Ndaragwa, na makĩria kũndũ gwĩtagwo Central Ward mwena wa kĩanda. Twĩna barabara irekĩrwo rami na no irathiĩ na mbere, nĩ ikoretwo rĩmwe barabara ĩkambĩrĩrio rami igacoka igathiĩ kahora, no kĩrĩa gĩkoretwo kuo nĩ atĩ ikoretwo ikĩrutwo wĩra kũringana na mbeca ũrĩa ironeka cia thirikari. Ndirĩ na kĩeha atĩ ũhoro ũcio no ũkũhinga. Nĩ kũrĩa magũthiĩ magĩkĩraga nganja thirikari yanagweta ũndũ no ũrĩhinga, na nĩ kũrĩ ũrĩa irathiũrũrũka Thĩna itagũtinda. Nĩ tũtoĩ nĩ rĩ nĩ No nĩ irathiĩ na mbere, tondũ ndagĩka ĩno twerekeire kuma mairo 10 gũthiĩ Chamata. Twauma mairo 10 gũthiĩ Chamata, tũke mwena wa Kariamu na tũthiĩ mwena wa Gĩeterero, tume Gĩeterero, tume twambĩrie Sharps Roads, tũthiĩ Uruku na tuoe kuma Karamton twerekeire mairo 4, kana kuma mairo 4 twerekeire Karamton, harĩa ya kuma mairo 10 gũthiĩ Ndaragwa, harĩa ya kuma Subuku gũthiĩ o Ndaragwa. Koguo barabara icio ciothe ciĩho na nĩ irathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo rami, ona ĩno ya kuma Karai twerekeire Mwena wa Mũrũkũ onayo no barabara ĩrakorwo ĩgĩcirio nĩ thirikari. Ndĩambĩrĩirie ũhoro wayo, ndĩheanĩtwo, no nĩ tũĩ thirikari ĩna itanya. Hihi mbeca iria ĩraheanirwo na kũrĩa mũrĩmo nĩ kũrĩ Uhuru, twahota kuonerwo kanyamũ kanini twambĩrĩrio ya gwakwo Aya, kũrĩa kũngĩ. Ngerwo atĩ Shamata mairo 4 nĩ hĩndĩ ĩrakirwo na rĩu ĩiyũire marima. Ti Shamata mairo 4, nĩ mairo 4, nĩ mairo 10, kuma nĩ kuma mairo 4 gũthiĩ mairo 10. Harĩ handũ twekĩrĩirwo karami kanini, no rami ĩyo twekĩrĩirwo ndĩarĩ ya gũkua ngari nditũ. No yarĩkia gwĩkĩrwo, ngari citũ ciothe cia waru ona iria ikuaga mĩgogo na ingĩ cia Kentraco nĩ ciagereire barabara ĩyo na ĩgĩthira. Ũrĩa twĩ naguo kahinda-inĩ gaka na ĩtũrĩtie CS Macharia na nĩũĩ tondũ nĩ tũkoretwo nake wabici-inĩ nĩ atĩ barabara ĩyo na rĩu ti repair tũkwenda, tũngĩenda karami kau gakũrũrwo, ĩcoke rĩu ĩkĩrwo rami ĩringaine na ĩrĩa tũrekĩra mwena wa igũrũ wa Shamata nĩguo ĩhote gũkua ngari nditũ. Good. Ũhoro ũcio wĩ metha-inĩ na ti kaũndũ kanini, no tũkũria ũkirĩrĩria kwa andũ. Nayo ministry nayo nĩ yagĩrĩire gũkĩhiũha tondũ ya gwĩka ũguo tũkuona barabara njega kuma mairo 10 gũthiĩ Shamata, no hakĩambĩrĩria twĩna kabarabara He kena. Kĩũria gĩikio gũkũ studio nĩ Dr. Paul Kifisho, aranjĩra kama ũgeithia Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Ndageithĩka. Why is it that it's only in Mount Kenya where politicians are looking confused, divided and unfocused? Is there a leadership vacuum thĩinĩ wa Mount Kenya? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, kũrĩ andũ makorirwo makiuga nĩ agũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ mũ agĩtũtongoria ta president. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ agũthiĩ, na kahinda karĩa agũkorwo agĩthiĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ matangĩkorwo magĩikia maitho kuga rũciũ rwitũ rũgakorwo rũhana atĩa. Kwanakorwo na confusion ĩyo nginya Rift Valley rĩrĩa Moi athiaga, yarĩ ho mbere ya Ruto oke ahane ta agĩtuĩka nĩwe mũtongoria kũu, no ũmenye marĩ ona njikaikanio. Koguo kwĩna confusion ĩrĩ ho na nĩyo ĩrĩ ĩroneka gwa kahinda gaka. No nĩ harĩa heragwo gatuma kanene mbere ya gũkĩe. Niĩ ndĩna mwĩhoko atĩ no gũgũkĩa tondũ tũkĩrĩ o kuo. Na ũngĩtũria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũgerwo rĩ, nĩ tũgũkwĩra. Kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũtihiũkaga kuga. No ũngĩnjũria no ngwĩre we know what to do. Yes, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka rĩ, kĩu nĩkĩo gĩakorwo We know what to do. tũkũrora nako. Ngwenda ũcokerie Eunice Gĩthogori kũrĩa Rũndieni Naikuru, Rũndieni Naikuru kana nĩ Kĩricũ, ngwĩciria nĩ mũhaka-inĩ. Arenda kuga atĩ rĩu rĩ, ũguo Jubilee mau ĩgereire rĩ, nĩ ũkuona he bata hihi ũtongoria wa kĩama ũcenjio, tondũ kĩeha kĩa Eunice nĩ atĩ arona Jubilee ta ĩrorete ICU na tũrorete gĩthurano. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Jubilee yathondeketwo 2017 gũteithia Uhuru na Ruto gũthiĩ State House na gũthondeka thirikari. Ũcio nĩ ahingirie na kũhingia maũndũ marĩa yeranĩire. Nĩ ahingirie na no ĩrahingia. Gũthiĩ 2022 no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũrenda thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgũka? Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgũtũteithia? Nĩ Jubilee kana nĩ Jubilee ngarũre kana nĩ ciama ingĩ? Koguo hatirĩ ũndũ ũgũkorwo atĩ ũrĩ kũraihu mũno na ithuĩ. Na handũ harĩa ndingĩenda kũgwetera Eunice nĩguo ndagakue ngoro biũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩra mũndũ ehere kĩama-inĩ rĩ, ta rĩu gũthiĩ kwĩra Tuju uma nĩ twakũingata rĩ, nĩ kũrĩ kanua na kũhingia. Ithuĩ twanakorwo kuo na twanona gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũingata mũndũ kĩama-inĩ kana wĩre mũrathe nĩ twakũingata. Ũkũmũingata na magũrũ, acoke maratathi-inĩ ma thirikari, igoti-inĩ nĩwe ũrĩ kuo. Kĩama nĩ gũthira gĩthiraga. Kũrĩa tũrathiĩ no twaranĩirie, tũiguithanĩrie, no andũ mang'ethanĩra aya mambĩrie kũrũa na arĩa angĩ, nĩo tũgũkorwo na thĩna mũnene. Ndĩrenda No tũrĩ- mũthia nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ona twateithĩkire mũno rĩrĩa mbathi yetagwo mũtĩ mũkũrũ. Ndiũĩ kana nĩ wamĩkorereire wendo na Mbathi yetagwo ndwamĩonire. mũtĩ mũkũrũ ĩyo ndimĩkorete. Ndwamĩonire. Kwarĩ mbathi yetagwo mũtĩ mũkũrũ na ingĩ ciarĩ kuo. Gũcoka gũgĩũka ingĩ nyingĩ ciĩtagwo Nissan, igagĩũkaga na ikarĩkia na ikarĩkia maũndũ. Gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩthiĩ rũgendo rũrũ, tũthiĩ na mũtĩ mũkũrũ kana tũthiĩ na Nissan kana tũthiĩ na minibus, rũgendo no tũgũthiĩ na no tũrĩkinya kũrĩa twagĩrĩire gũkinya. Hĩndĩ ĩyo woka hau nĩho tũkoerera, no ndikwenda ũthiĩ ũtacokerie Njũa bypass. Ona ũtuĩka nĩ wagweta ũhoro wa barabara, no he ũndũ ndona, bridge ya same road on Kanyagia Road ndĩgerekaga. When it rains, river overflows. Why can't he do a modern bridge? Rũa Ndaragwa nĩkĩ barabara gũthũka ũguo na njũ mũthĩ kwĩhotoreire mweci mũno na ũhoro wĩgiĩ twana kũhĩtũka Nyandarua no rĩngĩ makaga mbeca kana ũhoti wa gũthoma. Macio matatũ tu mheshimiwa. Ngũgweta na mbere rwa Ndaragwa nĩ ndagweta tondũ nĩ nderĩte bwana mheshimiwa Kimemia anjia nĩ akũiga mbeca, nĩ agũtenga mbeca cia gwĩkĩra maramu barabara mwena wa rwa Ndaragwa. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa ndaraca icio agweta, onacio ndaraca ciothe cirĩ rungu rwa county government, itirĩ rungu rwa thirikari nene, ti kuga tũtikũrũmĩrĩra ona hanini. Wa gatatũ, mwana wothe ũhĩtũkĩte na arĩ itũra rĩanyu, akorwo nĩ wanyu kana nĩ wa neighbor, nĩ arehwo mawabici-inĩ ma thirikari na mũtige andũ nĩ matige gũcaria mũndũ ng'ania amateithie. Gũtirĩ mwana ũhĩtũkĩte wagĩrĩire gũkorwo atarĩ thukuru. Na andũ nĩ moĩ atĩ ona niĩ ndingĩkorera mũciari ena mwana atahĩtũkĩtie, twambagĩrĩria mbara na mũciari ũcio. Koguo ciana icio ihĩtũkĩte nĩ irehwo na twĩna cio nyingĩ tũciteithĩtie gũthiĩ mathukuru kana ona gũcenjia thukuru nĩguo ithiĩ thukuru ikũhota kũrũmĩrĩka raithi nĩguo mathome. Na rĩu ti rĩrĩa rĩa mbere, reke ngwĩre Kamau ngĩrĩkia. Ngĩingĩra mbunge mwaka wa 2007 nĩ ndahotaga gũthiĩ graduation parties cia ciana cia Ndaragwa hakuhĩ ciothe. Ũmũthĩ ona ndimenyaga, tũcaragia karĩa kararĩ na first class architecture, medicine na law, tondũ ciana cia Ndaragwa nĩ ciathomire. Na ngwĩre wa barabara, ona barabara ti thũku ũrĩa ũkoragwo ũkĩrwo. Ũrĩa tuonaga social media. Reke ngwĩre, nĩ kwaga twaga kwaria, tũbica tũmwe tũkoragwo tumĩte o Kongo, no nĩ tondũ tũrarĩ na thĩna rĩ, tũtingĩtinda gũka gũteta, tondũ ona kau kamwe gatarĩ gathondeke rĩ, no kagĩrĩire gũthondekwo. No nĩ kũrĩ andũ magĩire na kĩbarua gĩa gũthũkĩrĩria, na reke ndĩmere andũ a Ndaragwa, gũthũkĩrĩria kwanyu ndũgũthũkĩrĩria wendwo, ũgũthũkĩrĩria ũmenwo. Thank you, thank you mũno Mheshimiwa Jeremiah Kioni kuma Ndaragwa. Ndereti tũmĩkinya hau nĩgetha Njoroge agĩe na ihinda rĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno, amu arĩ na ageni erĩ, arĩ na Mũraya wa Karangũ nĩ mũini na Roman Kariuki wa Chapati Forum, na megũtwarithia na mbere ũhoro wa social media. Naigua mbica imwe tuonaga atĩ ũrĩa Ndaragwa kũhana cikorwo ciumĩte Kongo igekĩrwo thĩinĩ wa social media. Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe ta icio cia kuma Kongo.